Good, thank you. Nego ikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Njuguna Kawanjiko wa guthurwo nĩ andũ a Kiambaa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mamuthurire rita rĩa mbere mwaka wa 2021. Ũguo akoretwo thĩinĩ wa mbunge kwa ihinda rĩa miaka 4. Mheshimiwa Kawanjiko, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Asante sana kama waka ngethe nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njuke tũcokanĩrie 1 2 3 tũcokagia ngatho tondũ tigana inyuĩ andũ aingĩ no makorwo mategũkinyĩrwo nĩ ũhoro na ũma wa maũndũ ũrĩa ũhana. Reke ngũrie ũrĩa Gĩkũyũ kĩoranagia kwanyu kwĩ mbura, kwanyu nĩ kũraura. Gwitũ nĩ kũraura, tucokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa mbura. No nĩ tũrakĩenda gĩkĩ hanini tondũ hĩndĩ tũrathondeka mabara. But njĩra andũ akũrĩa gwitũ meyũmĩrĩrie tondũ Mũcaina nĩ ang'ang'anĩte na mabara macio mũno tondũ mbura nĩyo tũheaga gĩa kũrĩa, koguo no nginya twĩtĩkĩre mahinda ũrĩa mahana tuthiĩte na mbere. Koguo gwitũ kwĩ mbura, kwĩna thayũ mũingĩ na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya. Mheshimiwa Kawanjiko, nĩ ndarikana mũno ũgĩthurwo ona campaign Kiambaa cio tuko na muthenya cigĩkwo no ndĩraririkana ona cira waku ndana ucira haha maita maingĩ mũno. Andũ a Kiambaa warora mĩaka ĩyo no koretwo kuo no mauge nĩ mahĩtirie nĩ gũthura Kawanjiko. Ũndũ ũmwe hoyaga Ngai tuko na muthenya nĩ andũ a Kiambaa matikana kinya handũ ha kwĩrira atĩ gĩtũmi kĩa niĩ manjagũre gũtuĩka mũmbunge wao tondũ twĩragwo mũndũ athuragwo nĩ gũthakara. Rero ndĩratinda ngĩendia atĩ ndĩ mwana wa single mother na njuge gũtuĩka mwana wa single mother ti gũtuĩka nĩ ũhũ kana nĩ kaũndũ gatarĩ acceptable thĩinĩ wa society. No ta ciana ta iria ingĩ, no ta ciana cia complete family, no ti kuga atĩ nĩyo candidate ĩrĩa niĩ ndendagia ndĩika Kiambaa atĩ ndaigande wa single mother nĩgetha athurwo. Nĩndendeirie andũ acio manifesto ndamarĩirie mũno magĩthikĩrĩria nginya makĩhe kura ciao na matithurĩte rĩmwe, mathurĩte maita merĩ. Ngĩthurwo hĩndĩ ya by election na ndacoka ndĩrathurwo 2022 ndĩika ngĩkĩra campaign nĩ tondũ nĩ monire direction ĩrĩa ndanjia kũmaroria nĩ direction ĩngĩ matwara handũ, nĩkĩo metĩkirie gũthura rita rĩa kerĩ na makĩhe kura. Hĩndĩ ĩyo ya campaign icio ũmwe wa arĩa magwĩkire campaign mũno arĩ former deputy president Rigathi wa Gachagua na mũkĩhũra campaign mũno Kiambaa nĩ ngũririkana. Ũmũthĩ mũtirĩ mwena ũmwe wa kĩũteti ũngiuga atĩa? Ngwenda gũkwĩra Kamau nĩ tumĩte gathabarĩ kanene tondũ tũtirĩ mwena ũmwe na gĩtũmi nĩ atĩ nĩ andũ aingĩ manjĩkire campaign to we wika. Harĩ mũndũ wetagwo Kimani Ichung'wa, harĩ Ndindi Nyoro, harĩ Irũngũ Kang'ata, harĩ mũndũ wetagwo GK nake na Jane Kĩhara wa kuma Naivasha. Na no ngwĩre ama witness mũndũ ta Ndindi nĩgetha twĩke campaign ĩyo irarũni mũndũ ta Ichung'wa endirie plot yake, but hĩndĩ ĩyo nĩguo Rigathi Gachagua nĩ aratengerio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. He is not only the only person wanjĩkire campaign na nĩ hakinyĩte handũ pressure ĩgakorwo too much tondũ kuma 2020 hĩndĩ ĩyo ndacagũrwo nĩ ũraiguire ngĩheana ng'ano ambĩrĩria akĩnjĩtia mbũri ngĩtwara. Ũndũ wa kerĩ agĩcoka akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo nĩ twaheagwo kĩndũ gĩetagwo car grant, gwakaga nyũmba yetagwo Mrima, akĩnjĩra mbeca ciake nĩ hingĩre nĩ Uhuru ĩbatiĩ kũmwethera mbeca ciringi mirioni cigana na ngĩikara thĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wangiaga nĩ kũnjĩkĩra campaign tigo we peke yake. Mũndũ etagia demand no nginya wonanie loyalty kũrĩ niĩ nĩ ndagwĩkĩire campaign gũtarĩ mũndũ ũngĩ. Ngĩaria na Kimani wa Ichung'wa tondũ arĩ mũndũ wa kuma gwitũ Mount Kenya Kiambu, ngĩmwĩra Mheshimiwa nĩ aranjĩtia mũndũ ekaga atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndaingĩra mbunge nĩ ndĩramwĩtigĩra nĩ mũthuri nĩ mũndũ ndĩrahe gĩtĩo na nĩ ndio ciaca cia mũthemba ũcio. Akĩnjĩra mba weterere nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka atĩa ũrĩa ũgwĩka. Nĩwe wathire akĩaria na deputy president hĩndĩ ĩyo the president na ndirikanaga the following ndahũrĩrwo thimũ kĩndũ 6 in the morning the president William Ruto akĩnjĩra ũka Karen. Ndathiĩ Karen akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra nĩ hĩndĩ ũracagũrirwo and we understand on mamũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba gani. Akĩnjĩra ndakũne akĩnengera ciringi mirioni 5 akĩnjĩra ke na ndũkarekia menye nĩ ndeka atĩa nĩ ndakũnengera ũmũtwarĩre ũmũrenĩrwo nĩ woya o no endia property or something has happened ũmũtwarĩre mbeca icio nĩgetha entitlement na thiri ũcio araigua enaguo nawe rĩ ũhana ta wĩka atĩa ta wathira so nginya mbeca icio ngĩthiĩ ngĩmũtware. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akaga nyũmba yetagwo Mrima House na harĩ na ira even at that particular time tũgĩũka tuoka 2023 ndacoka mbunge. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ndindi Nyoro atwĩtĩte gwake kĩharo na ũririkanaga he hĩndĩ hanjirio kĩndũ gĩtagwo generational change. Ndathi ofisi yake tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhoro wa scandal ya cukari
ajikirite haria mbere scandal ya cukari ni ndakuite scandal yothe mbere ungirika na handu hokire cukari ngamuru kiki gwituka ne kawanjiko mwashimo etagwo Wallace Ng'ang'a ti ithuĩ ni phase ĩrĩa yonekaga hindi ũgikinya gwake office yake Nyingata corridor yake ũngĩgira Harambee Annex Harĩ Kang'ata Harĩ Jane Kĩhara Harĩ Wallace Ng'ang'a akiandirira kona mwisho anyona akiuma guku gwaka office ngimuria kari kindeka akijua nikio kugirite kiharo ngimura ngibirwa njiri ndacagurwo ndenda go succeed mundu refatie gufuata ndende nyoro tuma gwake kuona project ile ikate nuru andu nimajiti gutuika excited ndende makaiga ndo president wa 2032 na ndenda gondo amuthebore koguo riria akinyingata openly aira me hau andu me hau gitukanirwo ni horo cio muno tondu ni ndiaririe miario ya kuga ndire ni agatuika president 2032 ngikimwira himone na hindu ni deputy president kugo nginyiha muno ngimwira pore ndekera gathire ngikiharu and all that no tumania hau toni Nyingata ngejia kwiyuria ciuria ciari nyingi muno even at that particular time ngiuria mundu uyu aikorwo ni guthuro thuritwo ni andu ri na thaici ni ajia kunguma akinyingataga ofisi ya kwake Harambee na kwina irari ginya security igioka igwete tari kuhurwo something undu wari munene muno ginya jeni akimira tia gwika uguo reka ni urahitia kugo bullying ino ni yajirie gukana entitlement kuma haraihu hau niho ndamwirire munene ndungicahota gucagura kana kunjira nungucagura atuike murata wakwa ngimwira thire wa siasa kuma riria wacagura gutuike deputy president twari andu atano nie Jane wa Kĩhara mundu gwitwo Major Dong mundu gwitwo Ngũnjiri Kimani na Ndindi Nyoro aria twaugire twakua nawe tugikuhe kuro nominate utuike deputy president but 38 aria angi akuma Mount Kenya tona maikarite nake bunge ni mamwe makirega na makenderia president guo wari munene muno no president yake di make decision ile aria ngimwira hindi yo ni wandumire ginya gwi president ndimwariririe ngwariririe tondu uwe president ni ajiguaga gitumi kiria giatumaga agucagure we utuike deputy president kuma mwana we witu wana guku kianda koguo ngimwira thire wako wa siasa ri ni ndona tajikite ate torihite ndona tandihite no acio angi othe ginya ria medirie prot aijongwa gutire mundu uri wani coas kana kanyenderia guoya kana kanjira no ginya uni support no ngithirora muno actually andu metagwo Maria aimwe tumia tutaga Maria Waruto na Mwaura chairman wa KRA wa Kera ni marutaga mbeca ciao tondu hindi yo igigaga mbeca ciao ni hingire nigetha mamu support akini support wodi imwe etagwo Karuri kuo ngimwira ni thire wako wa siasa ni ndona tajikite ate tarihite na mundu akagirwo na mitiri atuite tondu aikoro muthio kunyenderia guoya rucio nyenderie guoya ni hari kinya handu na cenire tu na cio muci tuitiendagirio guoya andu ni gwikara maikaraga thi magekade makaraniria koguo hakinya ni kuhura andu akirima kana kuhura ni thire wa siasa ni ndona thire ucio tandarihira na ngimwira direction ino renda tuwe need participate no atire Mheshimiwa Kawajiko haha woiga ati wa twara milioni 5 na wa twara mburi hau ndire na wira wahonie nie no ngwire mwana Facebook yakwa especially gitwara mburi ndekirire ginya Facebook mburi yake na mburi ajira ndu wa go support ndona wona entitlement ya kunjikira campaign na ndirarega ajitirie mweri wa mbere wa keri ehe undu mundu agweta gukona tari itheru agacokera ria keri ukona tari itheru acokera ria gatatu kwamenya mundu eki serious na to ne mburi ndahoire murata wakwa pick up ngithie Narok ngitha mburi 10 ngiuka ngimutwarira kare na ngicikira Facebook ena evidence ya besha kunjitia hii no korwa ena evidence but I'm just telling you no arugame na denounce ginegerwo besha to ndari naira even at that particular time gimunegera gimwira to ndindo niwe ka nyumba yetagwo Murima House gimunegera besha gimwira ni ndahanga nicio ndeka atia no ndaraiga ati ni kumuri ora muri hai no ni ona mundu he handu areka atia araguthingiriria a direction na hindo ni ndu waingira na uma campaign ndathikiriria kuratuika atongo ta gwathurirwo andu matagirire ta muikia waku rokeria rucine tene agithura atongoria matararuta wira matara mutetera matara murutira wira hau atia Kawajiko prove ya wira Kamau ina andu akiamba ono ngiruga iguru coke thi nio moi kana ndi mundu tuhu kana he undu ndiramekira tondu andu aya marathinda tukirwo haha horo wana guku Nyanza ati tondu no aramirehe andu aria magitagira Raila ti wira marutagira Raila ndaraiga andu anu marutite wira kwao muno tukona wira uria marutite kigo kiria ararehe atiri ni personal interest ati ni andu aria magitagira Raila na nini murandekereria
na nĩ mũratũma kũnjagũrĩra andũ arĩa megũkanie kũndetera kama twanona atongoria ingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. It's not only Rigathi wa Gachagua. Twanona president Moi wa Kibaki, ona Moi akiuma ndagikirie kanua. Twanona president ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, Moi Kibaki ona akiuma ndamumire na thutha. The only person thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩguo ndenda kwaria ũhoro wa kũrĩte an example of a leadership ya atongoria tũrari Mheshimiwa Rigathi arari ũhoro wao. He's not an example of good leadership. Twina mother even in that group yao ya United Opposition. You have never had Mother Karua. Oete kanua gake akiruma president kana akiruma atongoria arĩa angĩ. What she does ni go criticize thirikari, but he tried to accommodate everybody. Nigetha tuingire meri ĩmwe tuhote gũthiĩ na mbere. The only person wanaruma Uhuru wa Kenyatta utuko na muthenya etagwo Rigathi wa Gachagua. The only person on a President William Ruto ndekire guo during the inauguration hindi ya the iroreire Kenya uria kurathie na mbere mundu ri watumurire kanua ga kuhura na kuruma Uhuru wa Kenyatta waumite kirima gia Mount Kenya etagwo Rigathi wa Gachagua. President never said any words. Ndĩraũria atĩrĩrĩ katongoria yangi makao mahana atia differently na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, tondu now what he's trying to do ni kuburi atongoria that no nginya mũnũmĩrĩre na mwaga kũnũmĩrĩra, these are the consequences. Na nĩ atumanĩte, and I even have messages I can show you, akĩndũmĩra niĩ akĩnjĩra wona waga gũbuata you will see the consequences. Tondu atĩ nĩ ara feel entitled, nĩ anjĩkire campaign and I'm supposed to be number one supporter wake. No ndigwĩcia ndacagũrwo nĩ andũ a Kĩamba nduĩke kagege as they say. Macagũrire ndĩ independent na tigo mage rũcinĩ akanginyanga akahĩtũka arũga mwena ũrĩa akaigua nĩ enda gũkawa Wanjikũ agoka akainamĩrĩra na ndigwĩcia kĩndũ gĩgatũma anjĩkire campaign na thurwo nĩ andũ. Rĩu mwakinyania hau atongoria rĩ ũrũmwe ũkoneka atĩa wa atongoria kĩrĩma? Na nĩ ngũkwĩra ndagũcokerera ngwĩre ũrũmwe witũ wanji thĩna witũ umĩte harĩ we. And the truth be told, and I want you to do your fact finding, Kamau. Uririkane andũ arĩa mathurirwo kama gĩtigwo a kĩrĩma nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. And I want you to find out arĩa mũthuri watuĩkagĩra tent hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta State House. Whether mũthuri ũcio to date hĩndĩ ĩrĩa Uhuru President William Ruto atangathirwo magĩkĩra tent kũndũ gwĩtagwo nĩ Kasarani inauguration. Mundu ũrĩa wathirio tuko na kabuti kũmũrutithia tent icio etagwo Rigathi wa Gachagua. Ciarutwo mũthuri ũcio akĩenda gwetha wiguithania agĩkora Rigathi akĩmwĩra tũrarĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na nĩ muoya thirikari ndĩna 1 2 3 ndĩna pending bills na tondũ wĩ wa kĩrĩma please tũgitĩre thirikari nĩ ĩrĩkũ. Na niĩ ngĩmũinsistĩra mũno it cannot be Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua that andũ arĩa me thirikari-inĩ a Gĩkũyũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ mbere gwĩka atĩa kũmahũra tondũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũkarange kana aigaga andũ ane Azimio. Mũthuri ũcio ngĩũria ũhoro wake today na ndakwĩra tondũ nĩ join wenu athire kwa Rigathi. The first conditions yaheirwo nĩgetha mu support atware amwakĩre ciugo cia ng'ombe na atware ng'ombe 100,000 and he did it. Na gĩcoka ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩ mwetha na gĩcoka akĩrwo arehe pending bill ĩyo yake no magana maita maigana. Mũthuri ũcio nginya properties yake ikĩ auction Mũgĩkũyũ kuma Mount Kenya na kuma Nyeri mũgũri wa tent icio ciake nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Number 2 na nĩguo andũ wĩke investigations Mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Mburu wake yarĩ akĩingatwo niĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra ndirĩ na wĩira Your Excellency tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ahete wĩra wa cukari na tũrutaga wĩra wa KRA ndirĩ na wĩira mũndũ ũyũ aingatwo mũndũ ũrĩa ũgacoka hau nĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ igaciĩ Gĩkũyũ itiokabi. Ngĩmwĩra reke twambe tu maintain Mburu tondũ nĩ atuoya thirikari rĩ nĩ kwaraini egĩtĩ-inĩ kĩu he kaũndũ tũngĩmwĩra tũmũkaĩre atũigue. Akiuga mũndũ arĩ wa Azimio no watũmire ngogo nĩ Uhuru nĩ ambehere thaa ici KRA ndĩ na Mũgĩkũyũ. Commissioner umwe na nĩ raiguire ngĩmũria kĩrĩrĩmbĩ no koria Kamau wa Nyambura ngĩmũtext ngĩmwĩra Waweru wa Nyambura andũ harĩa 12 hĩndĩ ĩrĩa watũheire cukari matũteithirie rĩrĩa kwamenyekire cukari ũcio nĩ kuma ũrauma othe 12 makĩbutwo wĩra. Senior management mũndũ wetagwo Njĩra-inĩ wa KEBS, mũndũ wetagwo Rosemary wa Mombasa regional as a commissioner wa domestic, mũndũ wetagwo Kagũrũ warĩ deputy chief domestic commissioner wa KRA othe mabutirwo mũthenya riũa rĩu othe ngĩgeria kũmũhũrĩra thimũ ngĩgeria kũmũthaitha ngĩmwĩra andũ aya mathi na nĩ senior management marorete gũtuĩka commissioners ithuĩ Agĩkũyũ ndi tũgacokia andũ angĩ handũ au rĩngĩ hĩndĩ ya kanini kega. And I'm telling you this, tukiuma State House
akiuga kaba guthurwo mundu ungi no ti kanini ni ndu wa bara ira matwaranite nayo Nyeri ngimwita ni ngimurira thimu ngimwira ithu Tuma State House na twatua cira umwe ritwa ria Mugikuyu riria rigukorwo ballot-ini ya East African Legislative no geta kanini umwirega ndamuhurire ngimwikira campaign acio as long as ni Mugikuyu wiritwo ini riu turathura akiuga mwathura kanini ni ekuge nyingi na Meri ni atige gucagurwo cagura mundu gitukimwira ithu turathura Mugikuyu. That is how twahotire kuona abunge eri Agikuyu a East Africa Legislative tukimatwara Maina Karofia na Kanini Kega. So when we talk about that mundu rafaitira Mugikuyu it is not Rigathi Gachagua. We have seen the record ya atongoria agi before. We have seen the record ya Mwai Kibaki, we have seen the record ya Uhuru wa Kenyatta, we have seen the record ya mundu gwitwo Martha Karua. We can have a conversation. No digweciria Rigathi is among those leaders. Ati andu aria nawe we mwene Kamau ugira ciaku ciana ciaku ciakura igatukia Rigathi. Haya tukirekia mweshimiwa ndienda gutwara itura ritagwo Mahinde kuria waturaga hindi ya campaign farafara guthuka nduma nene na maingĩ nimo maraturendi na kou uyu atagwo Super Kafuthia Super arajira ngoria kiuria kiu andu a Mahinde tukirikia idanarikia unjitikiria juga kiuria kimwe tondu ni turerwo tuge one time assuming na nigwenda kuria andu akirima kiuria giki na turanie tondu ni wega andu kugia na conversation na uri kanya twandandandure maundu macio tondu maundu maingi no wite abunge you will understand turanie kiuria gia 2027 na ni maratwira tuge one time and it is okay gutire thirikari Kamau ituhete atongoria aingi kuma hindi ya Mwai wa Kibaki ta thirikari ya William Ruto. Haya cokeria ndo Mahinde. Koguo kiuria kia Mahinde maradindeka muno. Hena horo wa bara na ni njuitwe na bara icio turathondeka na twanjitie gucithondeka. Tutongoretwe ni bara ya Kagongo ni maroni ni advertiserwo, twina bara ya Haria Muthurwa ni advertised, twina bara iria turekira rami kundu gwitwo Gathanga, tuthiete Kaiafa, tuthiete Mucatha, tukite handu haretwo Mumbatha ni turekira na ni njuyo amatura macio, twina turekira Kamburu kundu gwitwo Ndenderu town, contract ni heane handu hegwitwo Thimbigwa primary ria wathomagira na njiro gwe ithe ni mundu itagwo Kionge mwathoma nake Thimbigwa primary kuma bara kuingira mathukuru macio mothe ni turekira Kamburu na njire muthuri ucio wa Mahinde ikoretwo ndehe kaundu turageria gutatuaga bara iyo tondu ke muhaka-ini witu wa between wa Mashukuru na Kiamba koguo ndimwire agie na kumiriria atuhe thiko cigana ona we will make sure bara iyo ni twathondeka uhoro wa nduma ndiroi no ni njui ni akigweta ni tugutigira KPLC ni macoka na ni mekira matawa aikari ya Kiamba ni magatucira uhoro wa 2027 kama ungiona nginyite haha oguo maraiga mwana wa Zingu Matha umenye nyumete kuraihu tatiri wa Kioru koguo guoya wa kwenderio ati waga gufuata mundu fulani ndugathurwo 2027 mundu maundu maria tutigagira Ngai. Asante thengio muno no waria maundu maingi muno Mheshimiwa Kawajiko na watu manyajia kuona maundu na njirenge no mamwe ni ngugithuthuria makiria. Asante thengio ucio ni Mheshimiwa Njuguna Kawajiko kuma kuria Kiamba nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe Liz Wangari ni ucio murona kiaria na njira ya moko Sam Njuguna oka ni tondu wa thire ko Gicunji gia tabarira ya wathire ku kiumia giki gitwerekeirie nginyagia gicagi-ini gia Kierere Mbiri Gicugu kaunti ya Kirinyaga na kuria turacemania na family ya Moses Dabiri iri na kiha kwa makiria ma miaka 20 thutha wa muiritu wao gukorwo orire na riu matuire mari na meririria magwacokanwo nake. Ino ni tabarira ya wathire kuna Inoro TV na ni njitagwo Sam Njuguna. Karibuni, mmekaribishwa, karibu nyumbani. Karibuni sana watu wa Inoro. Karibu sana. Kironda kire ngoro-ini